Hi, nidashokeria oro ringi muthenya wa umuthi na ni tata wanyu wa NGOGOYO Eunice Nyambura en otoria ndimwiraga muhana ati andu akwa. I hope your Mother's Day was good. You celebrated it well. You appreciated your wives. You appreciated your sisters. You appreciated your mothers. Nidramenya nimburari na Mother's Day njega fio na ni yakwa irari njega muno. I was blessed. I was surprised with so many gifts. Na nikyo ndi haha nigetha twaranirie muthenya wa muthi. Ndoka haha nigetha twaranirie muthenya wa muthi. Umuthi ndienda kwaria uhoro wake, ndienda kwaria uhoro wake. Ehi waneka mundu mwana ingira thini wa ndamurano na ugatiga ringi mark thini wa muturire wa mutumia ucio kana ugatiga mark thini wa muturire wa mundurume ucio. Which impression do you leave in that person's life? Ni impression iriku tiga tondu no wike mundu na mundu ucio auge ndakenda umwike ringi, no ni hari mundu wikaga mundu agatiga impression ati mundu no nyende anjike ringi na ringi na ringi na ndingi regret kana ndingi hesitate kuigwa mundu ni arenda kunjika ringi ni tondu wake, ni tondu hindira wa mwikire ri ni hari impression watigire hari we, ni hari kaundu watigire hari we. Mundu ndakariganirwo niwe agithi gukoma aturaga kuririkanaga akiria no we aririkana akenyua niwe arameraniria na kinywaji. Yani mundu aturaga hindi ciothe akuririkana atura mundu angiuga ni guthi kwihutiria mundu ungi ndangihota ni tondu wake ni hari impression ire watigire muturire-ini wake. Ni impression ire ku ugitiga thini wa muturire wa mutumia ni maundu mariku mutumia aririkanaga wa mwikire hindi ya thico kana hindi ya ndamurano ati mundu ucio ona ndangihota guthi kwihutiria mundu ungi onaga nowe na nowe na nowe na nowe. Mutumia ri ni undu uriku ucio aririkanaga wa mwikire tondu ni kuri tu maundu atumia maririkanaga. Umuthi ndenda kwaria tu maundu turia atumia maririkanaga. Wanakorwo mutumia wanakoma na andu aingi, wanakoma nayo ni arume aingi, no ni hari tu uyu mundurume umwe tu wa gwikire agikuhe ndamurano imwe njega iria uturaga uririkanaga. Ni maundu mariku maya atumia maturaga maririkanaga ati mundurume amwikari mundurume uyu ni anjikire wega. Ukona mutumia uyu eketwo ni arume aingi, no ni hari that one man, that particular man mutumia uyu aturaga aririkanaga ni tondu hari impression atigire. Eyi atumia ri ni maundu mariku maririkanaga hari mundurume. Ni undu uriku mutumia aririkanaga ati akaremwo ndi kuriganirwo ati no ende umwike, no mwike ringi na ringi atekuriganirwo niwe. Ucio ni wondu ria ndenda kwariria muthenya wa muthi nigetha umenye. No itanambiria oro ringi ndimunyite ugeni thini wa channel ya tata wa NGOGOYO kana Eunice Nyambura N. Itikira igushia like na subscribe, mucoke muhinyaga kengere ni getha hindi ria ndekira video igaukinyira uri wa mbere. Ucoke ushare to as many people as possible. Leave a comment there, like, share, contribute in any way you can. Na wona weko ni go appreciate. Ucoke tengere kuria kwa YouTube na channel iretwa Pendo TV ku ndehaga tafari na ruthiomi rwa githweri. Aria mataiguaga ruthiomi ruru ndiraria ri ni ndimarorete na njira nene ku ndirarehe tafari na ruthiomi rwa githweri. Mutoke agutengera kuria na kumwitikire gushare, like na subscribe. Ucoke hinyaga kegere nigetha da upload video igaukinyira na njira na ihenya. Njoke nguririkanie muti waku ni waregire gukira ndukiraga nduri mugunda icembe ni riacokire uthito. Grass International tumurehire dawa cia erectile dysfunction, low libido, arthritis, sukari, pressure, mirimu yothe iraguthumbura, fibroids yothe iraguthumbura. Arania na tata wa NGOGOYO na baya kwa ya thimu hau ni tondu Grass International ni tukite na supplements umete China iria cirabroboya mabataro maku mothe. Ndugetikire gukuona thina waku ndikaba kwiyaria tondu waga kwiyaria ni ugukua we wiki. So ungiarania na mundu uririkane ati a problem shared is a problem half solved. Kwogo arania nani nigetha tutuike akumenya uria tuguteithania. Reke tuingire topic-ini ya muthenya wa muthi. Ndaria uhoro wa atumia ni arumia riku maririkanaga. Tata wa NGOGOYO ringi ndanekwo we wanekwo mutumia mundu ucio umuririkanaga ri umuririkana ni tondu waki. Maita maingi atumia maririkanaga andu aria the men that made them feel good. Atumia ni maririkanaga mundurume watumire aigue wega. Ni kuri mundurume ungigwika na nduigue wega
ni kuri mundu me ungikuhe ndamurano atinde hau muthenya mugitha agigutekea no gutire undu uraigua ona omwe no ni kuri that man uria wakuingirire uria wagwikire mundurume ucio uturaga umuririkanaga ndukariganirwo niwe tondu wira uria akurutire wira mwega ukigwa wakena mutumia ni akenagio ni mundurume uria uratuma I feel good aigua ari mundu wothi aigua ari mundu valuable mundu yani uramuteithia mutumia ni endaga mundu uramumake I feel good na mundu mo uratuma mutumia aigua wega ri ekaga maundu mariku hihi maita maige atumia ni mendaga mundurume a bold man ni kuri arume matari o boldness ucio no mutumia ni endaga mundu bold ucio ni undu wa mbere mutumia ni endaga mundu confident ati nie ndi mundurume na ni ndathi hari mutumia ndathi gwikona ni ndiramenya uria ndathi gwika ti uthi hau fogotha ri ndiramenya uria wathi gwika utinde ugitanga mundu gutoka mutiganie hau no amuitiriria giko ni gucoka ni weherea ni wathira mutumia ucio guti undu aigua tikaboke muitiriria giko na mutumia ucio akorwo ni aigua wega ati ona ngithi gwithamba giko kirari ni kumenya giko giki ndirethamba ri ndaiguithio wega no riu ni utindio mutekete mutangatangite gucoke umutige gwa hangite muhango ndona muiguithia wega wamutigira ndoro hau atiga wamuthinga na ndoro ucoke wiyohore wikete ucoke wiyohore uthie mutumia ni endaga mundu uramurutira wira mutheru wira mwega wira muthaka mundu wina confidence tiguthi haria na guoya ati tondu ni wona tata wago ni mundu murathime na mwirire undu uramwitigira uranjitigira ki mutumia endaga mundu wina ujasiri mundu wina confidence ndathi haria gaka ni kamenda heyo ni ndaigirwa ici ni indo ndaheyo ni ndecirie na njone kinya thani ni tondu wa kuigua wega mutumia endaga mundu wa muthemba ucio no ti uthi utinde umutangatangite gucoka mwira ni warike umio thie aca mutumia ndendaga uguo ucio ni undu ungituika memorable hari muturire wa mutumia ati ni acemani na mundu bold ni acemani na mundu wina confidence uria arathi gwika mundu ucio ni amenyaga mundu ti kwigereria ega kwigereria ni mundu uramenya wira uria egukite kuruta ni wira wa muthemba uriku ucio ni undu ukoragwo uri memory meciria ma mutumia na uturaga uri memorable ndakariganirwo niguo undu ucio ungindenda kwaririria ni undu witago emotional present ugethi gwika mutumia ukorwo wi emotional present korwo wi hau tiga gukorwo wi hau na maguru maku mari o biashara-ini taria maragia ruthiomi ruru arume ni njigua ati ugethi gwika mutumia no urecira horo wa gorofa ciaku bengi yaku ni rahingwo anga ni uka gutahwo tigana na maundu macio ati anga ni ukuhurirwo thimu mutumia endaga mundu wi emotionally prepared emotionally present ati mundu ari haha nani mundu adana na maitho gwe ni ndona maitho make mayurito wendo that eye contact emotional present we present nake hindi yo not haha ni urahisha mutumia no ni ureciria maundu mangi meciria maku mari kundu kungi aca mutumia endaga mundu emotional present undu ucio ni undu ungitia memory nene muno muturire wa mutumia not wiguire kaundu kagamba ni urathikirira gukunja ni ureka ati you are not present there we present muti tondu muti ni urenda kuingira haria no meciria maku matire hau emotionally you are not there we kundu kungi kuraihu mutumia ungimwika uguo ni ekumenya tondu mutumia ndungimuhingica ni amenyaga na amenya gutiri ndaga kwenda hindi ingi no ungikorwo we hau present emotionally mutumia ucio egutura akuririkanaga utiga gutinda ukirora maundu maingi utiga gutinda ukiririkana maundu maingi utiga gutinda ukirora thimu ciaku aca muhe priority muonie you are my priority at this moment onie mutumia ati niwe priority yaku ihinda riu no tiga kwenda kurehe maundu maingi be emotionally present ukamuonie ati I value you I love you ihinda riri niwe ndi nawe and I want to concentrate with you utikindu kingi ndenda ku concentrate nakio apart from you no ri wona angire mathire hau ni ambire kuririkana ngunu anga ni ciarire ngunu anga ni renda kina ati anga guthira yani ukarigo ru mundu yani emotionally he is not there kuraihu muno na mundu areka aramweka tu o amwike no emotionally ri mundu ndaramu feel ndariho. So if you want your woman to feel you, be emotionally present there.
umuonie na maitho, umuonie na kiss, umuonie na tundu turia ureka te tundu turia ureka, umuonie we hau na we nake, umuonie atiriri ati we eri mwendwa wakwa we niwe priority at this moment, at the moment niwe priority yakwa, niwe hete priority ya mbere, niwe nambe mwetha ici macio mangireke mokage thutha. Mutumia ucio ungimuonia uguo aturaga akuririkanaga, watiga memory thini wa meciria make na ndakariganirwo niwe. Undu wa gatatu, mutumia ni endaga muno mundu ura focus on her pleasure, uria mutumia ucio araigua. Tiga kwenda guthi wingirite mutumia uthie umwikite weinie we mundu ucio cere wite ucoke ume weherere uthie. Mutumia ucio egutura akumenete. Mutumia ucio ni endaga mundu ura focus na pleasure yake. Focus na pleasure yake atia ati mutumia ni uramusaira, we mundu ni uramenya ni ugukinya orgasm, ndukambe guita. Na ndimura maita maingi mundu no ngika mutumia wone ni urenda gukinya orgasm, tiga kwamba guita, comora ruta murija inje, ucomore nja, wabe wikete uhoro ni ruhu, ucoke wikete, ucoke wingirie, wabe ukinye mutumia okay, wabe ukinye mutumia climax. Ni tondu ungiaga gwika uguo ukinye climax mbere ya mutumia uyu kana mwendwa waku, mutumia ucio ni aiguaga ari uru muno. No menye arume aingi mangika uguo, arume aingi mangirikia guita ni mekaga ata ni mambaga gucomora mundu akahorera, na horera ukona mundu ucio ni ekate, ukona mundu ucio ni akoma. Ringi we watiga mutumia o hindi auma peak ya orgasm yake, riu ekwenda gwika ni kwihariria ekwiharagiria gwika atia guita. We nawe ni wathie hau ni waita, ni wacoka wekomithia wamuhurira thende. Euri nginya mutumia akarigwa atiri ikari mundu wa muthemba uriku ndinake. Na ringi ukorwo we uri arume aria mathi kuhuta hutia waitaga mbere ni wahora, mutumia onageria gukamura muti gutie kindu kirauma, onageria gukaguhiriria gutiri kindu kirauma, onageria gugeka ate gutiri kindu kireka te kira, gutiri undu rathi na mbere gatingiukia ringi. Koguo we ni warikia na ni weka ate ni weherera, watiga mutumia ucio na miaki. Mutumia ni endaga mundurume uramuhe pleasure iyo, aka make sure mutumia ni mundu ni akati, mundu ni akinya kindu gitago orgasm, mundu ni aita, mundu ni aigua wega. Mutumia ni endete mundu wa muthemba ucio. No gituma mutumia aite, mutumia ucio egutura akuririkana muturire wake wothe. Koguo ucio ni undu ungi, ucio ni undu ungi ungituma mutumia ature akuririkanite muturire wake wothe na age kuriganirwo niwe. Undu wa mwico uria ngwariria haha ni take the first initiative. Ukora uri wa mbere ku initiate. Mutumia ni endaga mundu ura initiate muno, mundu uroka akamurutaga thurari kahora, mundu uroka akamuhingura gakuo kahora, akamuhingura nyoro kahora. Mutumia ni endaga mundu ura initiate. Mutumia ni endaga mundu urauga ni ndirenda. Mutumia ndendaga mundu uroka kumuhana tari kumufusi aramufusi ku emwike. No mutumia ni endaga mundu ura initiate. Be the first initiator. Initiate. Ungika mutumia uguo kana mutumia one niwe ura initiate, mutumia ucio ni akenaga muno, tondu ni kuri andu matangi initiate, itangikwira ni ndirenda, ndweka ndungitikira ku initiate we, nduretikira guka na undu ucio. So if you want to leave a mark in this person's life, utiga a memory that she will never forget, tamwike maundu matuika mundu wa ku initiate, na wona mundu uyu ri egutura akuririkanite ndari hindi akariganirwo niwe. So we mundu megwicira ni wamenya ongikorwo no wende gutiga memory hari mundu waku kana hari mwendwa waku ature akuririkanaga tene na tene, teka maundu maya: be an initiator, be emotional present. No ndoge ingiariganiro ni ukorwo uri mundu uwi kindu gitagwo foreplay. Ni kuri atumia matari meko foreplay, mati foreplay niki mundu ucio ndoi foreplay ni kuga atia, ni ugathake muhutumia ukamuhutia, okorwo ni noyo ukamithathaya wega ikarugama wega, okorwo ni mithia nyondo mihutie wega, okorwo ni rurimi muingire rurimi wega mukisega piu piu nginya mutumia ni ekete mutumia aigwe ni iganire. Ni kuri atumia re mendete oral sex. Ungikwa mundu ni endete oral sex, ndumuhutie uria kwagirire, ndumuhutie wega na rurimi uria kwagirire nginya mutumia aigwe ni ekate ni aita. Ona ni kuri mundu ungikuhutia nginya ni waita atari araingira thiini,
mutumia ucio aturaga akuririkanaga tondu rĩngĩcemania na mũndũ ndoi gwĩka na ndoi ate ndoi oral sex nĩ kuga ate ndoi kissing nĩ kuga atia ndoi preparation kana foreplay nĩ kuga ate no mũndũ nĩ wathie nĩ wamunyita nĩ wamwĩka foreplay wega nĩ wamuthakia wega pi mutumia nĩ eka atia mutumia nĩ wamuthathaya noe wega nĩ wamuhutia wega nĩ wamĩmonda wega kana weka ũkambirie kũminja tũmaĩ ũngĩkorwo mutumia ndarĩ acemania na mũndũme ũkũmwĩka ũguo mutumia ona kũrĩa guothe egũtũra athiaga watiga memory mũtũrĩinĩ wake egũtũra agũcaragia wanaigua arũme maneka mũndũ mutumia ũcio atũraga amacaragia athiũrũka akĩũragĩria kana ng'ania nĩ gwĩkaga kũrĩ athire nĩ tondũ wake ti tondũ wa kĩndũ kĩngĩ nĩ tondũ wa ũrĩa amwĩkire wega rĩ nĩ tondũ wa ũrĩa amũhutahutire wega akĩigua wega rĩ mutumia ũcio agatũra amũcaragia tondũ nĩ kũrĩ mutumia ũkomete na ndũrũme aingĩ mũno na mutumia ũcio ndawa igũita nĩ kuga atĩ ndoĩ orgasm nĩ kuga atĩ no acemanirie na mũndũrũme ũyũ ũmwe tu rĩngĩ acemanirie na mwanake wa nduthi acemanirie na mwanake wa kũrĩithia mwanake akĩmũhutia akĩmũthathaya wega akĩmũforeplay wega mũirĩtu agĩka atĩ mũirĩtu kana mutumia agĩka atĩ agĩkinya orgasm wena thuti ciaku rĩ ũgatiga ũng'ethetie no ũyũ rĩ nĩona kamwana haha kũmũtwara ta ngari cia mĩraa mutumia ũcio egũtũra acaragia kamwana kau nĩ tondũ wa kĩ nĩ tondũ nĩ gatigire memory harĩ we atũraga aririkanaga nĩ harĩ maki gatigire harĩ we atũraga aririkanaga atĩ ndanekwo nĩ andũ aingĩ no niĩ ndirĩ ndakwo nĩ mũndũ ta ũyũ akanginyia harĩa anginyirie macio nĩmo maũndũ marĩa atumia mendaga ũngĩkorwo nĩ ũrenda mutumia atũre akũririkanaga maũndũ macio ndagweta nĩmo wagĩrĩirwo nĩ gwĩka mutumia atũre agũcaragia kana atũre ahang'anagia nawe kũrĩa wathire mutumia athiaga nginya Facebook tondũ ndakora namba ya kuonekana nĩ ũkuona kũ nĩgetha mwĩkate nĩgetha mũconnect agathi nginya TikTok agĩgwetha kũ nĩgetha one kana nĩ mũgwĩkate nĩ mũconnect nĩ tondũ wa kĩ nĩ tondũ tu ũrĩa wamwĩiguithie wega ũkĩmuonia nĩ mũndũ valuable na ũkĩmuonia nĩ mũndũ very important na akĩmenya bata wa gũtuĩka mutumia nĩkĩ so ngwĩciria nĩ wanyita ũrĩa ndauga mũthenya wa mũthĩ na nĩ wathoma kaũndũ oro rĩngĩ tũrĩa ndĩmwĩra nĩ wanyu tata wa Ngogoyo Eunice Nyambura and the one and only one gũtirĩ tata wa Ngogoyo ũngĩ na ndĩmũririkanie nĩ wega gwĩtĩkĩra gũshare kũlike na gũsubscribe thĩinĩ wa channel ya tata wa Ngogoyo ngũmũtigĩra hau mũthenya wa mũthĩ oro rĩngĩ ndĩmwendithĩrie mũthenya mwega wa kĩrathimo na ndĩmwĩre nĩ ndĩmwendete mũno shalom shalom shalom